Aikari aya itura ria Githogondo mwe kaunti-ini ya Kirinyaga megwikinyia ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru makienda kumenya niki mwikoro unyitani wake inyata ria araikio ngono. Kuringana na Margaret Wanjiru uria ni nyina wa muiritu wa ukuru wa miaka 6 na uria ni muto wa kirathi kia grade 3 thukuru-ini wa muthingi wa Thiba, kiumia kihituku niguo mwana uyu amutariirie ahamirwo kimwiri thutha wake gukorwo ari na ruo. Tukithi Wang'uru tukiripoti ngibeo P3 ngitwara mwana muthenya ucio ndarabota gutwara mwana thibitari tondu ari mbia ndamutwarire Sunday ngithi ngiyuririo mukiria na ngibewa ngithondekwa Monday ngicoka Kimbimbi ringi ngicoka Kimbimbi ngithondekerwo mwana ngiandikirwo ndawa iria ciari itigarite ngiuka ngibothania ni kubothania ndabothania tondu nie ndi asila ni kubothania ndabothanirie ndabothania ngigurira mwana ndawa. Muthenya uyu ungi mwana ndakinyaga nginya thi ngimuria kari ki akinjira ndumo iria aratumirwo tondu ni atumitwo ndumo inya akinjira ndumo ni iratuo tondu arathi kahinda kanini ndumo icio ikagia na mathugumo agoka akararakwo tukimwira mamu wao tugwika uguo tumucokie turie ndagitari uria tungika atia tungimuteithia twathire tukiheo ndangi tukirwo twambe tucoke turori uria egwika atia ekwati uria egukorwo ahana muthenya uyu ungi riu kuma hindi o no twetereire ithakorwo ni ta ini saji wa gwitu ndari aroka agaturia mwana uyu ikarite atia mwana uyu tondu ndaiguire ABCD mwana uyu ikarite atia. Thutha wa kumukinyia thibitari-ini arigitwo na agitumwo kuria aguraritio macokire kura riboti kuri muthuri wa itura uria wamathiire kuri cibu na agicoka kumatuma ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru kuria mandikithie riboti. Ndiroria atiriri umwe wa kiboto ungi wa ciana ungioneka atia ungikorwo mwana ucio ni muripe na uria ari muripite ni aramenyeka na timunyite na aroneka guku. No kiumia kimwe kihitukite mwikuru ndari araikio ngono undu uria urakite aikari aya. Aciari magitariria wagagu uria mari naguo magitigira ciana ciao ni ikugerwo ngero riria iri micii-ini. Riu ta thirikari gana ta aciari taru ona korwo ni ta arume nio maratuheithia ciana icio handu ao nio magirwo ni kugitira ciana ciao tondu ni ciao riu ni ruciaro rwao gwitwirwo atiriri tukugitirwo na njira iriku ciana citu ikugitirwo na njira iriku magondereire tondu riu ni magirirwo ni gukorwo makimenya atiriri thiku icio ni nyingi muno mwana akiguaga ruo ni magirirwo ni gukorwo makimenya atiriri mwana uyu tondu ni anyitirwo akinyite ha no ithu turoria ati niki marenda gututhiururukia ogu na giko giki nikionekete ni gike tariu ciana ni cituikite cia kubinga thukuru na nikio urona ithuĩ tugikorwo tugitigira na njira imwe nene tondu no igua giko giki aturite ekite na nikio urona tutaciari ni turarakara muno tondu guti atua moete. No mwena-ini wa maabitha borithi maugite ni marethana na mwikuiro uria thiete riuriro. Handu-ini ya Kameme TV kuma Wang'uru mwe kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.